nĩ ceceni ya Inooro TV. Maya ni mamwe mamare tukuhaririirie Inooro hwaini. Andu eri gukua thutha wa nyumba ya gorofa 5 irakagwo rwaka kumomoka. Abunge guthura aria makurugamirira Kenya bunge-ini ya Afrika ya irathiro. Ciana 100,000 nĩ ciaragwo bũrũri-inĩ itakinyĩte ihinda rĩa gũciarwo. Ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithuĩ muthenya wa umuthi ari hwaini wa aramithi twa kunyita ũgeni maitho-inĩ itu ya mohoro. Maria ungikorwo uri twihokerere kashaku cigana ona tukumenyithia uria bũrũri wa tira tukira mutabako itu wa Inooro hwaini tũnyitwo na njĩra ciĩko ijoki wa shigete Ken Wakra. Nie jetagwo Jabi wa Jau. Tukiambĩrĩria ni ati andu eri ni makuite thutha wa kugwirwo ni nyumba ya gorofa 5 tauni-ini ya Rwaka mwena wa Kiamba kaunti-ini ya Kiambu. Nyumba eno iria irathiaga na mbere gwakwo imomokire na kugwira nyumba ingi iria ene acio moima toro na mundu umwe ahonokirio ari na nguraro. Charles Gikuga wa Kariuki ni aratariria. Mihango ya uhonokania nirikite matigari-ini ma nyumba iria igwite mwena wa Rwaka thutha wa mĩĩrĩ ya andu eri kurutwo ithikanitio ni mahiga ma nyumba ya gorofa 5 iria imomokire kiroko kia umuthi. Thutha kenda na nuthu yagwira nyumba igiri no nyumba imwe ya muthe ya baba itu na mami itu iyo no ya affectwo muno makiria tondu hatiri handu ikuonekaga tiga roof peke yake. Roof no itindikirwo mbere, the rest ciuma thi. Nyumba ino iria irathiaga na mbere gwakwo imomokire ta thaa 10 cia rucini na kugwira nyumba ingi cia aria marakoretwo magitetio ni mihango ya waki uria uratwarithagio na mbere, ona makihithuria ati mwene nyumba na arugamiriri a mwaka uyu marakoretwo magikio ngono mahinda kwa mahinda na gucoka kurekererio ona thutha wa mwaka uyu kurugamio ni bodi ya miako ya kaunti ya Kiambu. Tuna tari hinya urahuthirirwo uru tondu mwene nyumba ni tena kahinya fulani hoya baye nyumba yarugamio after kahinda kanini makariciu mugwaka. Riu gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi ni arutite watho wa kurugamia kamiti na bodi iria ithurimaga na kunyabara miako kaunti-ini ya Kiambu. Irarugamirire maundu mau ma guthurima uhoro wa miako thiini wa kaunti ya Kiambu tukoba tumirugamie tondu ni kuronekana kwina mahoro maingi muno na mianya iratuma maundu maya makorwo magithie na mbere. Miako irikitie kurugamio ukona miako no irathie na mbere na wakeri ukona ati ona andu manyitwo hari ona njira marahota guningi gucoka thiini wa site iria marakaga. Aigithia nao makiheo mukana wa kwimomorera nyumba ciao iria wona gwathũrimwo weru igukorwo iri na mahitia na ni makiria nyumba iria ciendekithitio kurugamio gwakwo no ene magatwarithia miako yao na mbere. Na gwakinyia handu tugukwira we mwenyewe na ngarama ya kuige mwako ucio thi tondu tugugithika andu aigana nigetha andu anini mundu akoragwo ati ni aroya mbeca cia rent. Ogoro ni ukwenda gukorwo ukioya mbeca cia rent na wake nyumba urihagia andu wake nyumba na mutaratara uria wagiriire. Mihango ya uhonokania ni irugamitio nyumba-ini ino na thirikari ni irethana na mwene nyumba ino niguo ahingurirwo thitango. Time soon you see people in court because the files are with the DPP For this house. for the Kirigit one. No, This for one. this, We are in the process. Wacha tungoje. Handu-ini ha Inooro TV kuma Rwaka Kiamba kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikuga
wa Kariuki. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe rwendekithĩtie mwana aciarwo atakinyĩtie matukũ akaigwo mũbango-inĩ wa kangaroo kũrĩa mũtumia akomagĩria mwana wake gĩthũri-inĩ nĩguo athiĩ na mbere kwamũkĩra ũrugarĩ. Kũringana na Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, ciana itanyihĩire 1,100 nĩcio ciaragwo itakinyĩtie ihinda rĩa gũciarwo o mwaka gũkũ bũrũri-inĩ, na kwoguo kũrĩ na bata wa kwarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra ciana ici itinakua cirĩ nini. Gathoni wa Njihia ena riboti makĩria. Thibitari wa Pumwani uthiĩte na mbere na kũgĩa ngumo kumana na mũbango ũĩkaine ta kangaroo, kũrĩa mũtumia aigagĩrĩra mwana ũrĩa waciarwo atakinyĩtie matukũ gĩthũri-inĩ ũmũteithie gũkũra ta ũrĩa angĩkũra ataciarĩtwo. Nelias Wangari okĩte gũkũ kũheo mwana wake wa gatatũ, no rita rĩrĩ rũgano rwake rũtirarĩte rwa maita macio mangĩ merĩ. Ndarigagwo ke gũsurvive atĩ gatakinyĩtie 9 months. Ni tondu gũkũ mena ikĩro tofauti nĩ manjĩrĩrie ndikamake, nĩ tondu kana gaka gathiĩ natharĩ ndĩkoragwo na ningĩ karora ngakaheaga iria tũheaga na tube tondu gatikinyanĩire tarĩ digestive system yake ndikinyanĩirie. Kũringana na ng'ano iria naigua cia atumia arĩa mahetwo ciana itakinyĩtie matukũ nĩ atukanĩirwo na ciumia 2 iria mwana wake ambire kũigwo natharĩ citiarĩ hũthũ. Ndanaigua mũndũ ũngĩ akĩnjĩra ndagĩire kana gatakinyĩtie kena mĩeri 7 atĩ anga akahe iria akĩgĩa thĩna wa nda akĩaga gũsurvive, so ndariga ũrĩu wakwa na nĩ auma ndarĩ egũsurvive atĩa. Nĩkĩo mũrona tũmũhete haha gĩthũri-inĩ mũndũ agaikara na kana gake hau, tondũ tugaga ũrugarĩ wa mami na gũikara hakuhĩ na mamu wanyu nĩ gũteithagia mwana gũkũra wega. Nĩ nyonete ũndũ ũcio nĩ ũndeithĩtie tondu nĩ ngoretwo haha ta 1 week nĩ ngoretwo kongereire ta 250 grams, so ndĩrona ũndũ ũyũ wa KMC ũkĩndeithia. Mũbango wa kangaroo nĩ gatagatĩ ka ũhotani ũrĩa ũrakũngũĩrwo thĩ ĩkĩririkana mũthenya ũyũ wa ciana iria ciaciarwo itakinyĩtie mĩeri 9 na cirĩ na ũritũ wa thĩ. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Wafula niwe ũtongoretie mĩhang'o ya ũkũngũĩri wa gũkũ bũrũri-inĩ thibitari-inĩ wa Pumwani. In Kenya, the preterm birth rate is 12%. This translates to 193,000 babies being born premature each year, while about 13,300 children under 5 die due to direct preterm complications. Mimba ya mapema kwa watoto kwa wasichana huwa inachangia zaidi kwa kupata watoto kuzaliwa kabla hawajafikia. Jambo lingine ambalo huchangia zaidi ni twinning ama multiple pregnancy. Wakati mama ako na mimba ya mtoto zaidi wa mmoja, huwa mara mingi ako na risk juu ya kupata kabla muda hujafika. Na kumana na ũguni wa mũbango wa kangaroo, thirikari yugĩte nĩ ĩratambia motungata maya thibitari-inĩ cia matũra, ũndũ ũmwe na kwarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra kũrĩ na ũigananu wa motungata thibitari-inĩ ciothe. Through the Department of Family Health has managed to scale up kangaroo mother care centers across the 47 counties and established Pumwani Maternity Hospital as the regional training center or hub for kangaroo mother care. Sisi ni makadirio yetu kama Wizara ya Afya wakati tunapozidua na kuendesha mpango wa universal health coverage, mambo ya preterm care yatakuwa kati ya ile benefit package ambayo tutaweza kupewa wazazi wetu, na tuweze kuhakikisha yale madawa ama teknolojia mpya ambazo zimeundwa kwa kuhakikisha kwamba watoto ambao wamezaliwa kabla hawajafikia wamesurvive. Gũkũ thĩ yothe ĩgĩkũngũĩra mũthenya wa ciana iria ciaciarwo itakinyĩtie matukũ, motungata ta ma kangaroo nĩ gatagatĩ ka makinya marĩa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũtacũkĩtie harĩ gũcokeria gĩkeno aciari arĩa matanahĩrwo na ciana itakinyĩtie matukũ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thibitari-inĩ wa Pumwani, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Uri weyũria kĩrĩa gĩtũmaga mĩtĩ ĩrwo nĩ ĩteithagia gũthambia rĩera rĩrĩa tũhuhagia na kũnina rĩera rĩrĩa thũkangagia marĩa matũrigicĩirie. Thikĩrĩria riboti ĩno. Kũringana na ũthuthuria, mũtĩ ũmwe ũrĩ na ũhoti wa kũhe andũ 4 o mũthenya rĩera rĩrĩa tũhuhagia woyaga rĩera rĩrĩa rĩthũkagia marĩa matũrigicĩirie na rĩrĩa twahuhia kuma mĩĩrĩ-inĩ itũ ũkarĩhũthĩra gwĩthondekera hinya waguo, ũguo mũtĩ ũgatũhe rĩera itheru na rĩrĩa rĩũru twaruta ĩgatũteithia kũrĩnina rĩera-inĩ. Harun Njoroge wa Maina nĩwe na riboti ĩno.
wanaigua tukirwo tuhande miti kwa uingi niguo iteithĩrĩrie kurehe mbura na kuhurana na ugaruruku wa rĩera uria mahinda-inĩ maya utigite mabũrũri ta Kenya, Ethiopia, Somalia, Sudan na Djibouti na mangĩ marĩ na ng'aragu kumana na kwaga mbura, wongerereku wa urugari hamwe na gucenjia kwa imera. Tumurike bata wa miti na tukuoya muti umwe turore uria wikaga hari maria maturigicĩirie na baita yaguo kuri mundu kiumbe mutaratara-ini wa riera riria tuhuhagia na riria turutaga mwĩrĩ-inĩ. Muti ũmbĩtwo na honge inya nene, mahuti maria makoragwo marĩ gĩcunjĩ kĩa 5% kĩa muti, honge iria cioyaga gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa muti, muti guo mwene uria woyaga gĩcunjĩ kĩa 15% na miri iria yoyaga gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa muti. Muti ni uthondekaga riera riria tuhuhagia na kweheria riera rioru riria rithukagia maria maturigicĩirie hamwe na rio riera riria turutaga mwĩrĩ. Mahuti ma muti moyaga riera riu rioru ritagwo carbon, makarituranĩra na maĩ na hinya wa riũa. Muti ugethondekera hinya uria uhuthagira na o mwaka muti umwe tu woyaga kilo 21.7 cia riera riu rioru kuma kuri mundu na kuri maria maturigicĩirie na kuritheria, na uyu ni muigana wa riera rioru riria rirutagwo ni ngari ya maguta ma beturo ithiite uraihu wa kilomita 175 na mundu arutaga riera riu rioru kilo 1 o muthenya. Muti woya riera riu rioru uthondekaga riera riega ringĩhuhio ni andu 4 o muthenya, riera kilo 3 na gramu 200, kuona o mundu ahuhagia riera gramu 800 o muthenya. Ino ni baita ya muti umwe tu kuri riera riria tuhuhagia na maria maturigicĩirie. Riu hura maita ma baita ino na miti 300 iria President William Ruto aroria o mundu ahande thiini wa miaka 5, na uguo riria ukuhuhia ukona riera riri itheru, cokeria miti ngatho na uhande miti makiria ni undu wa riera ria rucio. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Ndiekana hiwe ni ukinyitete itemi uhandi-ini wa miti. Ona ndi hau akwenda kuhanda miti mingi muno makiria, ndi mwe wa andu aria matite miti muno makiria. Nibo miti ni ya bata na Harun agatwa tumecokeria ngatho twambe tuhumuke oro hanini tugucokeria. Na tugicokereria ataramu wa ugitiri kuga maafitha a GSU tiagĩrĩrwo kuhurana na wĩkinaĩ. Top Care Lands Kenya twena mugunda matu kuria tutureire borehole na thogora ni 195,000 only. Top Care ni muciĩ waku mokeku wa woigithia. Golden Dreams Land and Properties Limited twina ngatho tugikũngũĩra miaka 2 nikio turakunengereria mburi waigithia na ithuĩ project-inĩ citũ nĩcio Malindi Precious Gardens ĩrĩa ndaika 25 kuma Malindi Town hakuhĩ na iganda cia cumbĩ ta Kensalt na Malindi Salt, na thogora nĩ ciringi 120 ukabuku na ciringi 35 ukegĩra mweke wa gũthiĩ site visit na ndege, kana Matu Shani Gardens ndaika 15 kuma Matu Town na mita 200 barabara-inĩ ya Ekalakala Ekatini Road, bei nĩ ciringi 200 cash kana ciringi 230 tukariha na installment, na thogora uyu ni hamwe na title deed. Kuna broti ni o muthenya wa Wednesday na Saturday. Tuhurire thimu kwitukira 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edit aria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo uhonokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us.
Top Care Lands Kenya kabuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũheani wa title twĩna mũgũnda Juja Phase 35 thogora nĩ 495,000 Joska thogora nĩ 595,000 thimũ nĩ 0708000999 Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa woigithia. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid fill capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Ehishira shota uga koria migode kigaiwo ni Dagmar. Mwareku. Dagmar Lands early Christmas offer. Baraka Estate Kangundo Road 50 by 100. Beikohua Mu Ginya 550,000. Tuvuke Makutalo Prime Gardens Phase 2 50 by 100. Red soil. Beikohua Mu 350,000. Deposit ya migodeno yeri. Nikriga na nimue. Title deed ni hapo hapo. Vitima My Electric Phase Simple. Fibone 0740 888 111. Dagmar Lands, we promise we deliver. We mwega jitagwo Paul Waiganjo. Hihi no menyete titiri no wo utonga uria ugitira guku ne Juja Farm Kiambu County kuria twina project jaro ireto Vines Garden Phase 13 varavara mae ona thitima ni guaranteed thogora ne ngiri magana mana ma mirongo kenda na ithano na no rihe na marihi makahora kahora o nginya mieri 6 deposit ne ngiri igana rimwe ohoro makeria tuhurire thimo namba 0721077077 kana utosherere Jewel Complex Roysambu second floor Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Orege nitwacokereria tugithi na mbere ni ati anyitite miruhonge-ini rwa ugitiri ni mateaneirie ikinya ria thirikari ria gutuma maafitha a gikundi kia GSU na RDU kugacirithia ugitiri mucini munene wa Nairobi. Ataramu ya maugite mathomo ma GSU na RDU tima kuhitana na wikinae uria utwarithitio na mbere wa kugutha andu thimu na guthecana na tuhio na uguo ikinya riri ria kwa kugacirithia ugitiri ta uria kwirigiririo. Mwangi wa Maina niwe na ripoti ino. Rere thirikari ihotorete kung'ethanira na mikorere iragithia andu thayo matauni-ini matiganite makiria Nairobi. Ikinya ria gutuma maafitha GSU na RDU gatagati ka mucii uyu ni irutitwo mahitia ni ataramu wa ugitiri. George Msamali uria wari murutani wa maafitha a GSU arauga githomo kiao ni kia mwanya na tigia kuhitana na wici uria uratavanio matuko aya. Majukumu yao kikatiba ni tofauti sana na kazi ambayo tunawapa hivi sasa, na ni kana kwamba serikali imeona hatua ya haraka ya kuchukua ni ile tunasema ni show of force, kuonyesha nguvu kwamba tunaweza leta RDU, tunaweza leta GSU wakabiliane na mhalifu ambaye sura yake hatuijui. Msamali ogereire mikora riu ni kinyukite ikinya rimwe mbere na riu ni iguru ria thirikari na honge cia ugitiri guthundura njira njeru cia kuhitana na meitu ino makire ugania wa rivoti cia ugaceru. Gaidi ambao umekuja sasa ni kwamba ni ile lone person, hapangi, anaamka asubuhi anachukua kisu anaingia mtaani. Ndio uhalifu ambao tunashuhudia Nairobi hivi sasa. Hawa vijana hawako kwa magenge kama zamani, kwamba tuseme ni Mungiki, Gaza, Baghdad Boys, wakali wao kule pwani. La, ni kikundi cha vijana watatu wanaungana na kuja kutekeleza uhalifu. Hii ni sura mpya ya uhalifu, na kukabiliana na uhalifu aina hii kunahitaji mbinu study, si mbinu ya kusema kwamba tutaleta maafisa wa polisi na bunduki na rungu katikati mwa jiji. Tunahitaji ile tunaita intelligentsia, habari za kijasusi. Wagi wa gwataniro no mugatagate ka maafitha borithi na muingi worotetwo ariguo kiremithia kinene hari haro ya kung'ethanira na wikinae. Inchi taifa ambalo limejaribu zaidi kukabiliana na uhalifu limetumia wananchi kama kiungo maalum ama kiungo maalum muhimu katika vita dhidi ya uhalifu, na kwa kimombo tunaita hiyo popular intelligence. Manake hawa wahalifu wanaishi na sisi,
ni mandugu zetu, ni dada zetu, na tusipokuwa na ushirikiano na vyombo vya dola tutoe habari, basi itakuwa ni vigumu sisi kukabiliana na uhalifu. Na kuona weki na edo shashete tu mataũni-inĩ mwĩngĩ matũũra-inĩ matiganĩte ũrĩtia thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri na kũng'ethanĩra tũrĩa nĩme tũrĩa tũragagia mũingĩ. O ithuĩ enyewe no tũtuĩkire security, mũndũ agatuĩka security ya ũrĩa ũngĩ, tondũ twaga gwĩka ũguo thirikari ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩtũhota, tondũ ĩkoragwo mwena ũrĩa na ithuĩ tũgakorwo mwena ũyũ. Rĩu anake aitũ nĩo mena thĩna, tondũ mangĩaga gũtuĩka security mũndũ kũrĩ ũrĩa ũngĩ, bado mathũna no magũkorwo matumĩte thutha. Wagĩkora kanyamũ gaku nĩ gegũthire na nĩko kwĩrĩgĩrĩire atĩ nĩko kũroka woe na ukiendia wone kamutu kau ugakora gutire kindu ta kiu. Andu acio anini ni methere mawira na ara megutigara maremwa thirikari ndinira mona kunina andu acio, tondu riu andu acio maronia na mena bunduki na andu acio ni mebya paririe mbara. Thirikari ira ari kuo ni nginya kona iria mikora bithaga mwena wa Nairobi kura kuothe gutena security kana kura andu maranyitwo mambe maige kafio na thirikari ndikae ihe thigari hinya wothe wa kunduna mikora, tondu mukora ti muru wa nyukwa kana mwana wa nyukwa uga kumuthaitha. Koguo thirikari ihe thigari hinya wothe. Ikinya rĩa gũthamia maabitha nene ya borithi kumana na wongerereku wa wĩkinaĩ nĩ rĩrutĩtwo mahĩtia, ataramu makiuga njĩra njerũ cia kũhũrana na wĩkinaĩ no cio kĩhonia. Ataramu nĩ mateanĩirie mũhuhu wa mũgomo wa maabitha a borithi, makiuga thĩna ũrĩa ũgomeire rũhonge rũrũ nĩ ũteti kũingĩrio wĩra-inĩ wa borithi, na nĩ ihinda rĩu maabitha a borithi matigĩrwo wĩra wa kũhĩtana na wĩkinaĩ na kũgacĩrithia ũgitĩri, na ateti mahang'anie na cia ũteti. Kaunti-inĩ ya Homa Bay maabitha a borithi nĩ maracarania na mĩcinga ĩna na rithathi 110 iria itaramenyeka ũrĩa irairwo kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Kipasi mwena wa Mbita ũtukũ wa ira. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na tũgĩcokereria thirikari kwĩranĩra kũhũrana na ũici wa igeranio cia bũrũri iria irambĩrĩria mweri ũyũ. Top Care Lands Kenya twena mũgũnda matu kũrĩa tũgũtũrĩire borehole na thogora nĩ 195,000 only. Top Care nĩ mũciĩ waku mũhokeku wa wĩigithia. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Tũkoretwo na maridadi kuma 2020 nĩ twamaiguaga makianĩrĩra ũrĩa mekaga, mbeca iria twarĩ nacio nĩ twarehire kuo. Mũbango wa Maridadi Motors nĩ tũthaigĩte na maũndũ maingĩ, mbeca citũ ikongerereka, tukahota kũgĩa na mbeca o mũico wa mweri, ũkonaga nĩ tũragĩa na dividend. Nĩ tũbangĩte gũthiĩ na mbere na Maridadi, ona rĩkĩro tũkĩte gũkũ nĩgetha tuongerere mbeca ingĩ. Ĩtĩkĩra gũka mwario na Maridadi. Oh yes, chanura chama yanyu tigai gukomia mbeca ona inyuĩ no muonjorithie biacara-inĩ ya ũgũri na wendia wa ngari kugerera Maridadi Motors. Maridadi Motors, trust the process. Sisi ni Maridadi. Ajia gukinyanĩria kĩroto gĩaku na kũingĩra Tibbs College Thika. Tũtongoragio nĩ wendo na tũgakũhe kũndũ kwega gwa gũthomera, na kĩo gĩthomo gitũ gĩgũteithagia wone wĩra na ihenya. Nĩ wĩharĩrie kũhĩmbĩria mĩkĩre gũkoraga nĩguo ũgarũre mũtũrĩre waku o hamwe na mĩtũrĩre ya andũ angĩ. Ingĩra Tibbs College ũmũthĩ, tondũ nĩ ithuĩ njĩra ya rũciũ rwega. Imaraland Investment Limited nĩo mena gĩkombe gĩa kambuni ĩrĩa njega ya wendia wa mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ, na rĩu makũreheire Baraka Gardens Rumuruti, ndagĩka 5 gũthiĩ na ngari kuma Rumuruti Town na ndagĩka 10 gũthiĩ na ngari kuma Rumuruti Airstrip. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ, wafunga mwaka discount, bruti ya 50 by 100 nĩ nyihie thogora nginya ciringi 99,000, kana ũrĩhe deposit ya ciringi 30,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6, bruti ciĩna maĩ na
thitima na no wanjie gucikoria na ningi ciina freehold title deed. Guthie kuona broti ni Saturday tariki 26 mweri uyu. Hura thimu 0717 444 333. Imara Land Investment Limited, your title deed, our commitment. Heritage Mabati Mills tukuheaga kihonia gya kugita nyumba yaku na gikugita njiarwa na njiarwa. Indo citu ni hetukie ni caps na nicihotaga gwitiria riera. Twina cash and carry offers utangitigithia mweri wa November. Box profile ni ciringi 450, Roman tile ni ciringi 650, stone coated shingles ni ciringi 800 na trusses ni ciringi 270 hari o kilo. Tuhurire thimu 0746 66 7456 kanosherere website ito heritagemabati.co.ke kanotosherere main office Roiro Life Industrial Park. Heritage Mabati, the proof is on the roof. Kwigwatira mugunda gutire gwakorwo kuri kuhuthu. Uka Brickman Properties Limited kuria turi na broti cia 50 by 100 Joska Phase 3 na Juja Farm Phase 13 na ciringi 550 na no urihe deposit ya 50 balance urihe na mieri 6. Broti cire na ready titles, barabara thondeke wega, mae, thitima, ugiteri na ire hakuhe na thibitari cia muingi. Thimo ne 0746 888 kana tosherere Roiro Town Greek Towers 2nd floor room C13. Brickman Properties, your affordable secure real estate company. Orege tugakomukira mitambo-ini ya Inooro TV. Tugethina mbere ate Minister wa Githomo Ezekiel Machogu augete thirikari ni ihariirie na njira igwete gutigirira igeranio cia kibururi iria irahambereria kiumia turorete ni ciatabanio na njira ya uma hatari na riboti iria yumiria cia wici kana gucererwo kwa maratathi ma igeranio. Kurigana na Machogu, maratathi mothe ma igeranio cia grade 6 kirathi gia kanana na kia form 4 ni marikite gutwarwo miena itiganite ya bururi na riu kiria gitigarite no kwambereria igeranio ici iria igakorwo igacirithia ugiteri na njira nene. Kate Muthoni ena riboti ino. Rere aruto a grade ya gatandatu a kirathi gia kanana na a form 4 maratara nduku niguo mambĩrĩrie igeranio cia gĩbũrũri. Minister wa Githomo Ezekiel Machogu erire aruto aya arutani o hamwe na aciari atĩ thirikari nĩ ĩharĩrĩirie nĩguo gũtigĩrĩra igeranio ici nĩ ciatabanio na njĩra ya waragania. The principals, the head teachers, all the center managers, we are also sending the security personnel to man each and every center, and this time round we want to give that assurance to the Kenyans that the integrity process will not be compromised, everything will be credible, and as we give out the exam it will be perfectly well. Machogu augete maratathi mothe maigeranio ni marikitie gutwarwo miena itiganite ya bururi kuria mihango ya kugacirithia ugiteri wa maratathi maera kinyandirio ni afitha a ugiteri na koguo rio kunyitikana na ihetia ria kuiya kana kwendia maratathi ma mathara maigeranio ici agukorwo agitacokerio makinya ma watho. We have been able to send out the papers to the 493 distribution and storage centers in each and every part of the country. This is an assignment, an exercise that the entire government is involved. My colleagues in the cabinet will be involved in this. Ihinda-inĩ rĩu nake komishona wa gĩtarũ kĩa irathĩro rĩa bũrũri Ivan Sachoki augĩte nĩ kũrĩ na abitha a kũigana arĩa magakorwo makĩgacĩrithia ũgitĩri wa igeranio icio, kũrĩa oho ongereire atĩ thirikari nĩ ĩgakorwo ĩkĩheana tauro cia ũtheru kũrĩ arutwo airĩtu. We are going to ensure adequate security is deployed in all the examination centers. We have also made arrangements to the schools that are facing drought. We will deliver food to those institutions. The food has already arrived at all the primary schools that are adversely affected by the drought. Na kuo kaunti-inĩ ya Kajiado, munini wa komishona wa gĩcigo gĩa Kajiado ya Rũgongo Patrick Mwangi augĩte arutwo 140 nĩo matanyĩtwo gwĩka igeranio icio kuma ceceni 145 na koguo mĩhang'o ya kũgacĩrithia ũgitĩri wa arutwo aya nĩ yambĩrĩirio. Twina centers 145
na ciothe nĩ ciharĩrĩirio na tugakorwo na ũgitĩri wa kũigana. O center nĩ gũkorwo na thigari 2 na othe megũkorwo marĩ makĩria ma thigari 290 na ũhoro ũcio wothe nĩ ũbangĩtwo. Kũringana na Ministry ya Gĩthomo, igeranio cia grade ya 6 na cia kĩrathi gĩa 8 ikambĩrĩria tarĩki 28 mweri ũyũ nginyagia tarĩki 30, kũrĩa nacio igeranio cia form 4 ikambĩrĩria tarĩki 21 mweri ũyũ nginyagia tarĩki 23 mweri wa Dithemba. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Mũtamburuko ũngĩ nĩwona ciahanda thaa 3 thiĩ na mbere kwĩrora ceceni ya Inooro TV. Mũtaũri tuna njĩra ya ciĩko nĩ Njoki wa Cege njĩragwo Ken Oakuraya. Njĩtagwo Jabi wa Njao, tucemanie thaa 3.